Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. No,
kimwe isikia na wagea no kuja turote idurana rokinya muthia turage mweoke kuginya muthia no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaganaku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waihoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tarĩ Ngai.
guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Rũcinĩ rũrũ Jesũ nĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa na akamĩmenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ twarahũrwo na twehokerwo mahinda maya nĩ Ngai arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kwao nĩ rũcinĩ na arĩa kwao nĩ mũthenya. Ngai witũ amũrathime. Twarahũrwo nĩgetha tũgoce Ngai, tũkumie Ngai, twambararie Ngai ona tũnenehie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ
na nikio tukunyuira mai maria Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi. Twi mahoya-ini ma rucini kana mathaithana-ini ma rucini, no ririkane ni tukoretwo tugithii na mbere na ibuku ritu ria Jeremia, no muthi ni tukurihutia hanini uria roho wa Ngai egututeithia kana uria Ngai egutuhotithia na uria roho wa Ngai egututongoria tutikoragwo na mbara. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana o kuri uri na uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Wi muthuri murathime, wi mutumia murathime, wi mwanake murathime, na wi muiritu murathime, na wi mwana murathime, na ni hari na wira uria wihokeirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Umuthi mathaithana-ini maitu ma rucini ni kwenda turugame na kiugo gi thiini wa Isaia 22. Isaia 22 muraini wa 17. Na twakinya hau ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wa Ngai, ni kiugo kia Ngai, na rekei twihoke Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ngwenda twambe tuthome tugicoka kuingira mahoya-ini na twihoke Ngai muno. Guikarite o haha thi ngiciria uhoro wa Jehova Jire na ngithikiriria nyimbo, na kiugo giki Ngai akinjariria nakio ni kiugo kiega ona we akwaririe nakio, na mugambo uria ndiraigua ni wega gukugaira na ni wega gukuiguithia. Mwathani arogocwo. Thiini wa Isaia 22 verse 17. Ngwambiriria na kiugo niguo ndakwira tucoke tuingire mahoya-ini. Maandiko maroiga atiriri: atiriri we mundu uyu wi hinya, niwe mwanake, muiritu, mutumia, muthuri ona mwana munyinyi. Atiriri we mundu uyu wi hinya, menya ati Jehova ni agakunyuguta na akunyite akurumie. Hinya waku ndungikira wa Jehova. Nitumenyete hinya witu ndungikira hinya wa guoko kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamuraini ka 18. Titheru ni agaguthunanira agwikie bururi mwaramu ta uri leage. We mundu uyu, hau niho ndirenda tunyite. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Mwathani waku ri, kou nikuo ugakwira, na nikuo ngari ciaku iria wikenagira nicio igakorwo iri. Ni maita maigana atia twanaconorithia Ngai witu ni tondu wa hinya wa mwiri? Ni maita maigana atia ariu na arithe witu twanaconorithia mwene uhoti ni tondu wa indo iria aturathimite nacio? Ni maita maigana atia twanagira Ngai gitio ni tondu wa kuona twina ugima mwega wa mwiri? Ni maita maigana atia twanaga gutungata Ngai ni tondu wa mwitio witu wa mwiri? Bwana asifiwe sana. Ni maita maigana atia twanarathimwo ni Ngai tukoima wega-ini wa Ngai? Ni maita maigana atia twanambarario na tukambatirio muno, tugetia na migunda, tugetia na ngari citu, tugetia na manyumba maitu,
tukoima wega-ini wa Ngai. Ngai uyu guguthunanira ni guguthunanira. Ngai uyu gukunyuguta ni gukunyuguta. Ngai uyu gukuharagania ni gukuharagania. Waga kwimenya na gwitauko. Bwana asifiwe sana. Mwitio wa ngari citu wanatuma twage gutungata Ngai. Mwitio wa nyumba citu wanatuma twage gutungata Ngai. Mwitio wa mawira maitu mega managiria tutungate Ngai. Ariu na ari a ithe witu. Mwitio wa ugi witu wanagiria tutungate Ngai. Nigwenda rucini rwa muthenya wa umuthi tukiingira mahoya-ini niwe kiria giatumire we ugaruruke ume wega-ini wa Ngai. Niwe kiria giatumire ugaruruke ume kiugo-ini kia Ngai. Niwe kiria giatumire ume utugi-ini wa Ngai ukiambiriria waganu wa uici wa umaraya wa maheni. Niwe kiria giatumire ugaruruke. Mwathani aroturirikana muno. Ni uroneka wi mundu wina hinya. Ni uroneka wi mundu wina uhoti. Ni uroneka wi mundu wihotete. No Jehova ni gukunyita aguthunanire. Uguo nduri kundu ungithie. Ni ukuiganira guoko-ini kwa Jehova aguthunanire. Muru na mwari wa ithe witu, hinya uyu winaguo ni uriku? Uyu uratuma witire Ngai wa iguru. Ugi uyu winaguo ni uriku? Uyu ungituma wage kwinyihiria muthamaki wa thamaki. Utongo uyu winaguo ni uriku? Uyu ungigiria utungate Ngai uria uri muoyo. Bwana asifiwe sana. Niki giki wina kio gitoimanite na kuri Ngai witu? Niki giki wina kio gitoimanite na kuri uria wakumbire? Tukiingira mahoya-ini rucini rwa muthenya wa umuthi, nigwenda tugie na ihoya, o mundu agie na ihoya. Twire Ngai, Mwathani, indo iria tuhete, ugi uria tuhete, ngari iria tuhete, manyumba maria tuhete, tondu nimo maratuma uthunanire andu, na nimo maratuma unini andu, tondu andu nimariganirwo ni Ngai, makambiriria kwambararia indo ciao, utonga wao, hinya wao. Ngai tuteithie tutikae kwambararia migunda iria twinayo. Ngai tuteithie tutikae kwambararia manyumba maria twinamo. Ngai tuteithie tutikae kwambararia makari maria twinamo. Ni guthunanirwo tuguthunanirwo ni Ngai, ari na ithe witu. Ni kuhihinywo tukuhihinywo ni Ngai. Ni gwenda mundu o mundu etware mbere ya Ngai, athaithe Ngai uyu wonaga hitho-ini na ciugo huthu muno. Niguo Mwathani, ni uria warutire rukungu-ini ugituma nginye rebo ya kurianagira metha-ini imwe na nene, no ni ndariganirwo niwe. Ni tondu wa hinya wakwa, ni tondu wa ugi wakwa uria waheire, ni wahingurire njira ugi uyu, na ugi uyu ugituma thie rebo iguru muno. No Ngai ndekera, tondu ni ndariganirwo niwe, uguo ndihokete hinya waku. Mwathani, ni ndakuhoyaga mugunda. Ni waheire mugunda Mwathani, no mugunda ucio maciaro makiingiha, biacara igitherema, ngiriganirwo ni wega waku Ngai. Mwathani, ndakuhoete ngari yatumire nditire nyume wega-ini waku, igituma njagarare watho waku. Ngai, ndakuhoete biacara ino yatheremire Mwathani, ngiona tari hinya wakwa,
ngiona tarĩ hinya wakwa ngĩambĩrĩria gũgũconorithia. Ngai ndũkae gũthunanĩra, tondũ Ngai nĩ egũthunanĩra andũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, nĩ tũriganĩirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ tũriganĩirwo nĩ hinya wa Ngai, nĩ tũriganĩirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũriganĩirwo. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio. Twarĩ ihoya-inĩ tũgĩkũhoya ũtũtongorie mabũrũri-inĩ marĩa tũgũthiĩ, na twakinya kuo, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ twariganĩirwo nĩwe. Twambĩrĩirie gwĩtĩĩra ona kũhoreria andũ thimũ, tondũ nĩ twoimagarire tũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni, tũkĩambia kũũranwo na andũ. Ngai ndũkae gũtũthunanĩra, Ngai ndũkae gũtũthunanĩra. Nĩ ithuĩ tũgũconorithĩtie. Tũrekere mawĩhia maya na mawaganu. Tũkĩheo rwĩmbo, nĩ ngwenda ũgerere direction ĩyo. We nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ andũ, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ maathani 10 ma Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũma ũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Hinya ũcio waku wĩnaguo, wanawona, wanawambararia, wanegoca nĩ tondũ waguo, wanetia nĩ tondũ wa bũrũri ũcio rĩ, wanetia nĩ tondũ wa rebu ĩyo rĩ, wanetia nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa wĩnaguo. Rekei tũmenyerere tũtikae gũthunanĩrwo nĩ Ngai. Rekei tũmenyerere tũtikae gũikio kĩara-inĩ nĩ Ngai, tũtikae gũikio dustbin-inĩ nĩ mwene hinya ya mwaki wa tene na tene. Tũheo rwĩmbo nĩgetha mũndũ o wothe aingĩre mahoya-inĩ, na mũndũ o wothe emenye na etaũkwo, wĩre Ngai ndirikana na ũhotanĩre. Kei tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotaguo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotaguo
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Sihora igasiki manero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Ngai mwene uhoti na mwene thayu, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, niwe watuheire hinya, niwe watuheire ugi na umenyo, no tukiriganirwo niwe. Ni ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tukiriganirwo niwe. Ni ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, ni ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tukiriganirwo niwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti,
we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga na wi Ngai utatigithagiria gutungata andu ake na kumeka wega no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe tũrekere we Ngai wa igũrũ tũrekere we mũthamaki wa thamaki tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tũrekere we Jesu kĩgongona gĩtheru tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe nĩ twahoya gũtherio nĩwe nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩama ũtwarane hamwe na ithuĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ we nĩwe wamĩũmbire igũrũ ti gwitũ no gwaku nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ tũiguĩrĩre tha we mwene hinya tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena Jehova tũrekere tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ no twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku
nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Rũcinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagie njukũ kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ. Nowe wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna mathani maku ikũmi Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme,
tukamanyarara na tukamaira na tukamorota. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Turekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ. Ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ. Ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani. Twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre. Wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
we mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe nĩndakwĩnyiihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Roho mutheru muteithia wakwa.
nderekereria hariwe ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria hariwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria hariwe ndũgĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria hariwe ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe. Twĩ-thĩinĩ wa Isaia 22 nĩtwathoma kamũra-inĩ ga 17 kĩtũcokere rĩngĩ na ka 18 na ka 19. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Kamũra-inĩ ka 18 ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaraganu ta ũrĩ rĩage. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku-rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ka 19. Isaia 22:19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo
urutwo handu haku hau hatogeru ati ngagutugutania urutwo wira-ini waku uguthwo urutwo handu haku hau hatogeru. Bwana asifiwe sana. Kegucokerera ringi kamuraini ka 19. Ngagutugutania urutwo wira-ini waku uguthwo urutwo handu haku hau hatogeru. Ni andu igana maguthitwo makeherio position-ini ciao ni tondu wa mwitio? Ni andu igana maguthitwo makeherio wira-ini wao, makeherio micii-ini yao ni tondu wa waganu? Ni andu igana marutitwo wira-ini wao ni tondu wa uici, ni tondu wa maheni, ni tondu wa kuhithania, ona angi kuhithania nginya mbeca cia kanitha, ona angi kuhithania nginya mbeca cia family members, ona angi gutunyana? Ni andu igana mangikoretwo merefo iguru muno no matiambatagira ni tondu wa ukora wa na thiini? Kwaya gukorwo wi hau uri ni tondu ni kuguthwo wa guthirwo ni Ngai uturi uterethaga ni tondu wa waganu waku? Githe ndwiyui? Riri ni ihinda ria kwinengera na moko-ini ma uria uri hinya, ariu na ari a ithe witu, ati ngugutugutania urutwo wira-ini waku. Kwaya gukorwo ni gutugutania tugutanitio ukarutwo biacara-ini yaku? Kwaya gukorwo ni gutugutania tugutanitio nikio rathinika ni gia kuria na gia kunywa? Kwaya gukorwo ni gutugutania tugutanitio ni tondu wa wara wa maheni, Ngai agakuruta position-ini yaku? Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha na Ngai ni aturirikane na ndakae gututugutania. Wimenya na witaukwo, umenye uria gwithaithanirira hari Ngai na umbure mawihia na mawaganu maku. Ati ngugutugutania urutwo wira-ini waku uguthwo urutwo handu haku hau hatogeru. Ni andu igana twanona me position-ini nene ona thirikari-ini, angi magakorwo me maseneta, angi magakorwo me magavana, angi magakorwo mari ma CEO, makaguthwo makarutwo position-ini ciao ni tondu wa kwaga kwinyihiria Ngai, ni tondu wa ukora, ni tondu wa uici, ni tondu wa maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo ni uhetwo wira ni thirikari ya bururi witu wa Kenya, menya ni Ngai ukuhete wira. Ndugetikire gutugutanio na maundu ma thoni, ndugetikire gutugutanio wi kambuni-ini ni undu wa maundu ma thoni, ndugetikire kuguthwo. Rikoragwo riri igutha inene. Mwathani arogocwo. Ni undu uyu uriku wikite uratuma Ngai agukume rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, tondu Ngai araga metha o yari imeho. Muti uyu mururu uragerera thiini waguo ni uriku? Ndukimenya na witaukwo, ndimenya na nditaukwo, ati ngugutugutania urutwo wira-ini waku. Bwana asifiwe sana. Uguthwo urutwo handu haku hau hatogeru. Kwaya gukorwo ni wakinyire handu ukiiganira, ukiona ni utugirite, ukiona ni hinya waku, menya ti hinya waku, menya ni guoko kwa Ngai, menya ni utorania wa Ngai witu. Kwaya gukorwo ni ucambithitie Ngai ni tondu wa position iyo ri thiini wayo,
na arĩa magatũma acambio nĩ andũ matikoherwo orĩ kana rĩ. Nĩ ũcambithĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakora message ya mũtumia ũmwe akĩnjĩra we nĩ ahenirio nĩ mũndũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ tondũ nĩ onekaga woro-inĩ, na akĩhenia akĩrwo nĩwe woyaga sadaka, nĩwe woyaga mbeca, nĩwe woyaga, na akahũrwo nginya mbica mathabahu-inĩ. Erirĩte mũno. Nĩkĩ andũ maratugutanio, nĩkĩ andũ maragũthwo nĩ maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ndamwĩra ndakamake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Anyandĩkĩire message thaa 9:26 itanaingĩra. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mahenekete. Ndĩrĩ ũmwe wa arĩa wanahũrĩrwo thimũ ngerwo mũrenda ũkaigua tha. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtũmĩte na gũtirĩ mũndũ tũhete wĩra. Kũrĩ arĩa mathurĩtwo marĩ wabici thĩinĩ makanitha mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ andũ maragũthwo magatugutanio nĩ tondũ wa maheni. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Atĩ ngagũtugutanio ũrutwo wĩra-inĩ waku. Ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ thoni cigana atĩa ũkĩhenania na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Ti itherũ nĩ ngagũthunanĩra. Na Joshua twandĩkĩra na Gĩthũngũ rĩngĩ haha kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha nyite kiugo kĩ haha wega ndenda kũnyita. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Jehova. We ũconorithagia nyũmba ya Ngai. Ngai nĩ egũgũthunanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndanyita ũrĩa ngwendaga kũnyita. That is verse 19, verse 18. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Ti itherũ nĩ agagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo gakuĩra. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa ũici. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa maheni. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ ũgĩtĩa na indo ciaku, ũgĩtĩa na hinya waku, ũgĩtĩa na ũgĩ waku atĩ nĩ gũcora, atĩ we wĩ mũcori. Gũtirĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya mũndũ agaga gũtũmĩra reference iria hũthĩrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maigaga records. Niĩ nyendete mũno kũiga record. Nginya ndamaka ndoria Ngai, tũtirĩ tũrathomithia andũ. Nyambagĩrĩria kũhera ngona tarĩ niĩ itarutanĩte. Ngona tarĩ niĩ itathomithĩtie andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kwenda kũhotithia kana kũnyararithia wĩra wa Ngai. Tiga kwenda kũhotithia andũ a Ngai mbara. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa akani wa karĩmi. Tiga kwenda kũnyararithia Isiraeli. Nĩwe ũgũthira wĩ wiki. Nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Tũtiĩthata na tũtiĩhuna. Na kiugo kĩa Ngai gĩtirĩaga kũhunjio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ti itherũ nĩ agagũthunanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai.
wemenya na weta ukomburu na mwari wa ithe witu Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gutugutania urutwo wira-ini waku uguthu urutwo handu haku hau hatugiru undu ucio uranjiguithia kieha muno. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kurutwo position-ini iri uri ni tondu wa wagani. Ndugetikire kurutwo biacara-ini iyo Ngai akuhete ni tondu wa uici no hahami. Ndigwitikira kurutwo lebo-ini ino ndi giti-ini giki Ngai anjikariirie ni tondu wa kuhenia andu aya Ngai. Tendimwire ndiraigua wega ndi murwaru munjikirie kanyamu. Tendimwire kwina project tutari asa Ngai witu arotuteithia. Ngai witu arotuhotanira. Ni maundu maigana atia twikite na inyu githi ti maundu maingi. Roho wa maheni ungikirugama atia kigongona-ini githi ti uru. Ngai ni egutugutania andu. Ngai ni egutugutania andu amarute wira-ini wao haria hatugiru ni undu wa roho wa uhinga, roho wa maheni. Ni ndaigua tha nyingi muno ni tondu wa message icio cia andu eri. Ndaririkana ni andu eri marathomete irano mwatũma riu thaa 9. Rugama wega na kiugo kia Ngai. Tiga kwamukira ihinda riaku ritari kinyu. Ria kinyu ni mwene hinya ona ingigeria kuhinga ndiehota. Mwathani arogocwo. Ngai arotuhe ugi na arotuhe umenyo. Tiga guconorithia uhonokio. Tiga guconorithia utungata uria turatungata. Tiga guconorithia wira wa Ngai uri hinya tondu Ngai ndeconoka. Mwathani arogocwo. Tiga gukururia wara tondu ni wonekaga kanitha-ini, tondu ni wonekaga woro-ini, tondu ni gwetagwo muno. Tiga ni uguconorithia wira wa uria watwitire na ni ukuninwo tene. Ngai witu arotuiguirira tha. Mawihia maya mothe Mwathani monekete maitho-ini maitu turekere ni tondu ni uri tha. Tumaiguite na matu maitu turekere. Ni ithuĩ twĩtĩtio na tukaneana turekere Ngai. Tuhotanire maundu-ini mothe. Ngai witu ni ari tha. Ngai witu ni ari utugi. Atiriri we mundu uyu wi hinya, menya ati Jehova ni agakunyuguta na akunyite akoromie. Ngai akunyita uguo ndungikumbatura guoko-ini kwa Ngai. Akunyita akoromie akienda gukunina ndwitigithukia guoko-ini gwake. Akunyite akoromie. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kwi hinya na waigua gwituika kwi hinya kwi hinya. Waigua gwituika ni kuri uhoti ni kuri uhoti. Mwathani arogocwo. Na ndiramenya niki kiratuma Ngai ni ndiramenyete horo wa message icio menyire ira no umuthi twarikia show ira utuku na riu kiroko ndoiga haiya nikio Ngai aratoragirio roho wa Gehazi. Mwene kwara metha arago yari imeho. Mwene uhoti guoko gwake gwa kunyita gwa kurumia ndihota gwikumbatura. Muno na mwore wa ithe witu menyerera muno.
ti theru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na tiga kũhĩka ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Tiga kũninithia ciana ciaku, tiga kũninithia mũciĩ waku, tiga kũninithia njiarwa ciaku, tiga kũninithia mũthuri waku, tiga kũninithia mũtumia waku kana mwana waku wa irigithathi, ona wa kĩhinga na tũcũcũ twaku tiga gũtũninithia, tũguka twaku tiga gũtũninithia, tiga kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia. Tiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wonete magĩnyugutanio nĩ Ngai ũkona ũcio ararĩ gavana, nĩ tondũ wa waganu nĩ anyugutanio nĩ Mwathani na akariganĩra, nagaria kwĩyũkĩrĩria ndokagĩra. Nĩ andũ aigana mwana ona magĩtunyana mĩgũnda, marĩa arĩithi marĩa atungatĩri makanyugutanio nĩ Ngai, kabariganĩrwo. Ngai ũyũ ndanyũrũragio. Nĩ andũ aigana manakorwo na itĩ cirĩ igweta mũno, gĩtĩ kĩrĩ igweta mũno, na rĩu mũthĩ matiririkanagwo. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrokĩrire ona ũkore andũ mawĩcirie makĩgwetwo nĩ your brother tondũ ũramaigua matũ-inĩ maku gĩthiri, no rĩu nĩ athengirio matũ-inĩ maku, ndũmũiguaga. Nĩ kũnyugutwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gũconorithia nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ wa gũconorithia kiugo kĩa Ngai. Ngai ũndeithie ndikanaconorithie nyũmba ĩno yaku, ũndeithie ona ũngĩkandathima na indo nyingĩ atĩa Mwathani, ndikanae gũconorithia kĩgongona gĩaku, ndũkanae kũnyuguta. Ngai ũhotithie, Ngai ũhotithie andũ aya, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahotithie Mwathani kwaga gũconorithia rĩtwa rĩrĩ, kwaga gũconorithia kiugo gĩkĩ, kwaga gũconorithia nyũmba yaku, kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni, kwaria maũndũ matoĩ. Aria kiugo kĩrĩa ũyũ ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndikwenda ũconorithio nĩ Ngai, ndikwenda ũconorithie nyũmba ya Ngai. Nĩ waigua we? Ndikwenda ũrutwo position-inĩ ĩyo rĩ, ũnyugutwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũremi waku. Ndikwenda kũnyugutwo rĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũdipotwo. He mwanake ũmwe wa gwitũ wadipotirwo kuma bũrũri wa USA, no gũtuĩkaga anga nĩ kũiya ire, ndikĩũĩ nĩ kĩaire, tika nĩ ngari kana nĩ kĩ, akĩdipotwo. Agĩthiĩ atwĩraga ũrĩa we wa mũnyaka na ũrĩa we maũndũ make matabĩraga. Nĩ ndirikanaga ciugo icio. Agĩcoka atwĩrire ũrĩa arĩ kũigĩrĩrwo igenyo na ũrĩa aronire mũtino, tondũ nĩ ithoni tũkĩnyugutwo nĩ Ngai,
nitho ni ukidipoto kana ukiharurukio madaraka nitho ni. Bwana asifiwe sana. Nitho ni ukinyugutwo ni Ngai ni tondu wa guconorithia nyumba yake. Ndugaconorithie wira wa Ngai, ndugaconorithie kiugo kia Ngai na mwiri ucio waku. Ureciria ni arume igana makwiriragiria, ureciria ni atumia igana makwiriragiria. Ndugaconorithie wira wa Ngai. Menya mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai. Ureciria ni andu igana mangienda muiye nao, ni andu igana mangienda umagare nao muthiugo-ini na uraguri-ini. Ndukehie Ngai waku, ndugaconorithie kiugo kia Ngai waku, ndukae kwihia Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ureciria ni andu igana makubangagira njama nigetha matigira ni wa dipoto uhonokio-ini. Uyu tugutigira ni twa muruda ni ima kiugo-ini kia Ngai. Ureciria andu igana makwihitagira. Menyerera ndukae kuharurukio, ndukae kunyugutwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ureciria kuguo tindaga ni andu igana makao magikwiririria na ni moyo wi muhonoku, no mende dipoto ucokio kwa ngoma thiini na wirugame wega, ndukae guconorithia Mwathani, ndukae guconorithia Mwathani waku, ndukae guconorithia Ngai waku, ndukae guconorithia Ngai uria wagwitire, ndukae guconorithia uhonokio uri uhonokete na uria uratuma urugame wega kiugo-ini kia Ngai ndagika-ini na ithaa riri. Ureciria ni atumia igana mangikubangira njama ukorwo na thuria uigirirwo kigenyo huru. Gia na ugi na umenyo na utauku, ukimenyaga thĩ ĩno ndirakubangira wega, thĩ ĩno yendaga ukaga muoyo. Ureciria ni andu igana mangikuigirira kigenyo. Ureciria ni andu igana mangiigua wina utungata makunuhe nigetha udipotwo uharurukio. Ni kurutwo mamlaka-ini. Tariu ngiiguagira tha andu tondu Ngai ni ahete thiini wanyu ri, Ngai ni ahete andu iheo cia iroto na cioneki. Na ni ui mutirotaga tuhu undu uria umakagia ni ucio. Ninyandikagirwo iroto thimu-ini ino, Reverend Rachel yandikagirwo iroto thimu-ini yake, tugacitukania. Uyu ni Ngai umwariirie, amuonetie undu muna na maundu macio moka makahinga. Ureciria ni andu igana ungithie kuhe kiroto makunuhe mamenye ni ukumona na ni ukumataukwo, tondu ndirakubangira maundu moru. Thĩ ndirakubangira wega, muru na mwarĩ wa ithe witũ. Ta mweri ũmwe na nuthu he iroto nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩheo, na ũndũ ũcio warora ũkona haiya na nĩguo nĩ wahinga. Na ti atĩ tũtimenyaga, ũkamenya ũcio ũguo arota ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ Ngai wamwarĩria, no ũgakira. Riu na ithuĩ twamenya ũrĩa wana twambagĩrĩria gũkũhoera, tũheaga wĩra mũritũ wa kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nigetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiui ndũngĩenda kĩgongona gĩkĩ kĩbĩra, nĩ tũĩ ndũngĩenda, tunajua nĩ tũĩ ndũngĩenda wĩra ũyũ ũharagane, nĩ tũĩ nĩ ũnyitagĩrĩra na nĩ ũhoyagĩra, na nĩkĩo Ngai ndangĩaga gũkũguũrĩria na Ngai ndangĩaga kũreka gũkuonia maũndũ marĩa me hitho-inĩ mahithĩtwo nĩ ũrĩa mũũru.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndugetĩkĩre gũtugutanio wĩra-inĩ waku. Ndugetĩkĩre kũnyararithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩna hinya mũingĩ na wĩna ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ. Na we wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ ũtungataga Ngai. Ndugetĩkĩre gũcoka na thutha. Ndũkanoge nĩ gũkua mũrigo ũyũ wa wĩra ũyũ. Ndũgakue ngoro. Ti niĩ ngũthurĩte, okorwo reciria nĩ niĩ ngũthurĩte ti niĩ. Nĩ mwene ũhoti. Nĩ mwene ũhoti. Mwene gũthurana nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti gĩthirĩ kana Wangarĩ. Aca, ti ithuĩ nĩ Ngai. Nĩkĩo ũkoretwo wĩ hau. Na by the way, ndũkoretwo wĩ hau wĩ mũigua. We ndũrĩ mũigua. Ũkoretwo wĩ hau wĩ kĩrathimo. Ũguo ndingĩenda ũtorio nĩ mbara. Ndingĩenda ũdipotwo kana ũdimotwo. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda kũigua no ũcoke na thutha. Atĩ ũconorithie wĩra wa Ngai. To ti niĩ ngũthurĩte, nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũrĩa kwĩhokeire wa kũnyitĩra wĩra wake naguo. Kĩroto kĩu ũrarota nĩ kĩama. Kĩoneki kĩu ũrona nĩ kĩama. Ti wĩra wa tũhũra aruta gũkoma na ũkarĩrio nĩ Ngai na ũgakinyia riboti. Korwo ndũrĩ na ngwatanĩro na kĩgongona, ndũngĩguũrĩrio ũhoro wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩatũmire Jeroboamu wa Nebati atũmĩrwo mũndũ wa Ngai na oragwo nĩ ũthamaki ũrĩa wacopotaga Jeroboamu wa Nebati, tondũ kĩgongona kĩu arĩte gĩtiagĩrĩire kwarwo nĩ mathamaki, kĩarĩ gĩa ũthĩnjĩri. Rĩu nawe tondũ gũkorwo wĩ wa rebo-inĩ ya ũthĩnjĩri, ndũgacoke na thutha. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũũrwo nĩ hinya. Kwĩ rĩngĩ mwĩrĩ ũiguaga ndũrĩ na hinya, ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ngai witũ arotũmaga araika agũkũrangĩra. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũrageria kũhoya ũkaremwo. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ndũrĩ na breakthrough ya mahoya. Ngai witũ arogũtũmagĩra araika agũgũtungatĩra. Tondũ we nĩwe ũrũthĩrĩirio. Ũrĩ gĩtugĩ kĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo mũno. Ndũgetĩkĩre gũthunanĩrwo nĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyugutwo nĩ Ngai. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ ti-itherũ nĩ agagũthunanĩra. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani. We ndũgetĩkĩre gũconorithia nyũmba ya Mwathani. Ndũgetĩkĩre gũconorithia kiugo kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũconorithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 20. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 21 nĩgetha ũnyite. Ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu na wa andũ a nyũmba ya Juda. Na wa andũ a nyũmba ya Juda. Mwathani arogocwo.
Ngai nĩ akũhumbĩte mwĩhotoro wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ akũnengerete authority, mũcibi nĩ akũnengerete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhumbĩtwo nguo ĩrĩa ndaya, nĩ ũhumbĩtwo nguo ya ũhonokio. Ndũgaconorithie nguo ĩno, ndũkae kũreke ĩgĩe na maroro kana ĩtarũkange. Ĩno nguo ya ũhonokio ndũkae kũreke ĩtarũkange. Mĩgitĩre mũno, no mĩmenyerere mũno, ndũkae gũconorithia nguo ĩno ya ũhonokio, tondũ andũ aingĩ nĩ mamenyerarithĩtie mũno, andũ aingĩ nĩ mamĩconorithĩtie mũno. Rekei tũtige gũconorithia Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũtige gũconorithia mwana wa Ngai, mũrũ wa Ngai. Rekei tũtige gũconorithia gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Authority ĩrĩa ũnengeretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya ũhonokio, ndũkae kũmĩconorithia. Na ndũkagage gũtũhoera, gũtũnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Tũtikwenda kũnyugutwo ithuĩ, tũrutwo wega-inĩ wa Ngai na tũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũnyugutwo nĩ tondũ wa kuona tarĩ ũũgĩ witũ, nĩ tondũ wa kuona tarĩ kũmenya gũthomithia. Atĩ mũcokanagĩrĩria andũ 20, katakĩrĩ gũgĩthomithia kiugo. Roho wa pride nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, nĩ tũkũnyugutwo. Rekei tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Niĩ rĩ, niĩ ndutaga taithi ĩrĩa nene mũno kĩgongona-inĩ kĩu. Katarĩ niĩ ndũmĩte nginya kamera ici, tiga. Nĩ ũkũndimũtwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũhoti na kũnjĩhokera indo. Na ndenda ũnjĩhokera indo ingĩ nyingĩ cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
ae oria theru mucie wa matu-ini na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
andika eoda kinya iguru ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Hallelujah. Ndimwiraga nĩ wega kwamba gũikara thĩ ũgathikĩrĩria nyĩmbo wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia icio 22 ngũthomera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 17 ka 18 ka 19 nginya ga 20 na 21 tũthome tũnyitithanĩtie. Isaia 22:17 atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Nĩ waigua we mũndũ ũyũ wĩ hinya. Mũra-inĩ wa 18 ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu ta ũrĩ lige. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ kũu nĩkuo ũgakuĩra na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Nĩ waigua. Kamũra-inĩ ka 19 ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ waigua. Na nĩgũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Mũra-inĩ wa 21 erwo atĩ ndungata ĩno ya Ngai ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku. Watunywo mathaga marĩ ũgũtunywo rĩ Ngai nĩekũmanengera mũndũ ũngĩ. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu na wa andũ a nyũmba ya Juda. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũmĩamũkĩrĩte ũguo ĩtariĩ na ngatho. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũmatũgũtania. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma
tũtigũconorithia wĩra waku. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ kiugo-inĩ gĩaku tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ. Iheo iria tũhete ndũgacinengerane kũndũ kũngĩ, nĩ tũgũcirutithia wĩra. Ũtungata ũrĩa tũhete Mwathani nĩ tũgũgũteithia naguo. Nguo ĩno tũhumbĩte ya ũhonokio, Ngai wakwa Mwathani wakwa na mwĩhotoro ũyũ ndũkae gũtũtunya. Nĩ tũkũrũgama moko-inĩ wĩra-inĩ waku, na moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ megũtũnyitĩrĩra. Ndũkae gũtũruta position-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũgĩkwĩra nĩ tũkwĩhokeka. Tũtikũrũgama ũici-inĩ, tũtikũrũgama ũmaraya-inĩ, tũtikũrũgama waganu-inĩ, twĩ wĩra-inĩ wa moko maku. Nĩ tũgũkũgocithia Jehova. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Ũkiumagara no kĩhũndũka ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria ũhotani nĩgetha Ngai agũtoranĩrie. Wega na thayũ irogĩa nawe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ mahinda macio. Rũciũ tuonane kũrĩa Kawangware rũcinĩ, hwaĩ-inĩ nĩ tũgũgĩtũngana na ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. God bless you. Bye bye. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ na guorio wake. Ngũgwĩta mũkũnoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkũnoria, warorire kĩrĩndĩ, tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra kombo-inĩ, ti-therũ we mũkũnoria. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkũnoria. Waheo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkũnoria,
ugikunoria Gideonia gitweka njamba nene akirũĩrĩra Isiraeli Mũtheru Yahweh ta mũkunoria Yahweh arĩ kwagĩrĩra